Utongoria wa commission ya ithurano na mihaka ndukoretwo kinyanĩire kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka mũhĩtũku, no rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa kũmbwo kwa IEBC njerũ. Thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, gĩcunjĩ kĩa mũingĩ na ateti matiaiganĩire na amemba a commission ya IEBC, na thutha ũcio gũkĩgĩa na mĩario ya gũcenjia mũmbĩre wa commission ĩyo nĩguo andũ othe maiganĩre. Nĩgwacokire gũkorwo na mĩario ĩrĩa yetagwo NADCO, na riboti-inĩ yao ya mũthia ĩkĩendekithia mogarũrũku commission-inĩ ya IEBC na gũgĩthondekwo watho mwerũ wa IEBC ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president na ũkĩanjĩrĩria thabarĩ ya kũmba IEBC njerũ. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrombo ya kũhagĩka makomishona erũ ĩrĩ na amemba erĩ a kuma komishoni ya ũtungata wa mbunge, amemba atatũ a kamĩtĩ ya ciama cia ũteti, mũndũ ũmwe kuma kĩama kĩa mawakiri LSK, ũmwe kuma ISPAC na ĩrĩ kuma kũrĩ kanjũ ya ikundi cia ndini nĩguo othe mahinge kenda. Harĩ honge ici, kĩama kĩa mawakiri LSK na komishoni ya ũtungata wa mbunge nĩcio itaheanĩte marĩtwa ma amemba ao arĩa megũkorwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya mwanya ĩrĩa ĩgũthũrima arĩa marenda gũtuĩka makomishona a IEBC. Kamĩtĩ ya ciama cia ũteti ĩnengeranĩte marĩtwa ma Evans Misati, Nicodemus Bore kuma mwena wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ na Augustus Muli kuma mwena wa arĩa anini mbunge-inĩ. Kanjũ ya ndini na ĩnengeranĩte marĩtwa ma Ndagĩtarĩ Nelson Makanda ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ kĩũmbe ĩrĩa ĩratwarithagia na mbere wĩra ũcio na ĩrĩa rĩu ĩteanĩirio, na Fatma Saman ũrĩa onake ũkoretwo kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩteanĩirio. Rũhonge rwa ataaramu a mathabu ISPAC rũnengeranĩte rĩtwa rĩa Andrew Tandui, na rĩu kĩama kĩa LSK na komishoni ya ũtungata wa mbunge ĩrĩa ĩtongoragio nĩ spika wa mbunge Moses Wetangula maugĩte makanengerana marĩtwa Jumatatũ tarĩki 29. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkũmbwo ĩgũkorwo na thikũ 90 kana mĩeri 3 gũthũrima arĩa marenda gũtuĩka makomishona kenda IEBC hamwe na chairman wayo thutha ũrĩa magathũrimwo nĩ mbunge. Thutha ũcio kamĩtĩ ĩno ya mwanya ĩgakorwo rĩkĩtie wĩra wayo kũringana na watho, ona gũtuĩka mbunge ĩrĩ na hinya wa kũmĩongerera ihinda rĩa kũruta wĩra. Mũtaratara ũyũ ũtanyĩtwo kũhagĩka ũtongoria komishoni-inĩ ya IEBC nĩguo ĩhote kũruta wĩra kĩhinyio gũtarĩ na mĩhĩnga ya kĩwatho. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa andũ ethĩ a rika rĩa Gen Z kwĩra president na mbunge mahanyũkie mũtaratara wa kũhagĩka IEBC nĩguo mahote kũhamũrithia ambunge arĩa mataramarutĩra wĩra. Kũmbwo gwa komishoni ya IEBC nĩguo gũteithia aikari icigo mbunge ta Banisa kũrĩa gũtarĩ mũmbunge kwa ihinda rĩa mwaka mũgima thutha wa mũmbunge wao gũkua mwaka mũhĩtũku, na Magarini kũrĩa Harrison Kombe erĩga gũte gĩturwo gĩake nĩguo matabanie gĩthurano gĩa gũcokerwo. Oho IEBC njerũ no yetereirwo nĩ wĩra wa gũthũrima mĩhaka ya icigo mbunge na wondi njerũ, wĩra ũrĩa wabatiĩ kũrutwo mweri wa kerĩ mwaka ũyũ no gũtiarĩ na komishoni. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.